Eta njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ũnyui na wendia wa njohi kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa irabu na inyuĩro cia njohi cingĩhĩte ta Nyangerurie. Rĩu mbunge ya Kiambu nĩ ĩhĩtũkĩtie watho ũrĩa wetereirwo gwĩkĩrwo kĩrore nĩ gavana wa kaunti ya Ferdinand Waititu wa kũramata wendia na ũnyui wa njohi kaunti-inĩ ĩno. Thĩinĩ wa watho ũyũ, endia nini ya njohi cia wines and spirits nĩmegũtunywo marũa mao ma biacara ĩyo, na arĩa mendagĩria irabu ici njohi no nginyagia maheo marũa merũ ma wendia wa njohi thutha wa gũthũrimwo werũ. We shall be the benchmarking county from other counties. I can anticipate the situation where other counties shall be coming to Kiambu to learn from you and look at the bill that you have passed so that they can replicate it in their counties. Watho ũyũ no ũrongoreirie kũnyihia mathaa ma ũhingũri wa irabu iria itwarithagia biacara cia ũtukũ wothe makĩnegena andũ rĩrĩa metoro. Came up with a law that changed the course of history for the young men and women of this county. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Naivasha John Mututho nĩ aragathĩrĩirie watho ũcio akiuga nĩ harĩirie kũrutithania wĩra na atongoria a Kiambu harĩ kũhũrana mbara ĩno. I'll work with them every step, in dark, in rain, in sunshine, to ensure that Kiambu is a fast, sober county. Others can follow from there. Ene irabu kaunti-inĩ ya Kiambu marĩ na thikũ 60 kwandĩkithia werũ biacara ciao cia njohi nĩguo kũheo marũa merũ thutha wa gũthũrimwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Njamba Njĩthĩ, Wairobi wa Gatuma.